Ĩtie arambia kwĩikia rũĩ. Mũndũrũme ũmwe gũkuĩra rũĩ-inĩ rwa Karĩmenũ akĩgeria kũhonokia kaguka gake karendaga kwĩikia rũĩ-inĩ rũrũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca, njĩtagwo Mũmbi wa Chege, ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Ngwatanĩro ya andĩkani FKE nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũrengwo kwa magoti maingĩ kuma mĩcara-inĩ ya aruti wĩra, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkũhotomia wonjoria. FKE mendekithĩtie igoti rĩa nyũmba rĩrĩa aruti wĩra marengagwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 rĩgũithio nginyagia gĩcunjĩ gĩa 0.5, makiuga motungata ma ũrigitani marĩa andũ maramũkĩra matiringaine na mbeca iria aruti wĩra mararengwo. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na mũrigo wa magoti ũrĩa ũigĩrĩirwo mĩcara-inĩ ya aruti wĩra gũkũ, nao aruti wĩra aingĩ makiuga matirona umithio wa magoti marĩa mararengwo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya andĩkani FKE Jacqueline Mugo, ũritũ wa magoti ũritũhĩire andĩkani na aruti wĩra, mũcara wa igoto ũrĩa andũ marainũkia ũkĩmatiga moritũ-inĩ maingĩ. These challenges strained employers, reduced productivity, and hindered job creation. They also led to many cases of redundancies, the closure of many enterprises, and overall difficulty on the part of employers to meet the compliance requirements, particularly under the Employment Act 207, on the one-third rule, which basically says that employees should take home one-third of their salary as net pay. FKE nĩ mendekithĩtie igoti rĩa nyũmba rĩikũrũkio nginyagia gĩcunjĩ gĩa 0.5 kuma gĩcunjĩ kĩa 1.5, makiuga ũyũ nĩ mũrigo ũigĩrĩirwo andĩkani na aruti wĩra. Oho maugĩte igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.7 rĩa SHA rĩtiraringana na motungata ma ũrigitani marĩa aruti wĩra maraheo. We looked at the housing levy. Gata thirikari gũthũrima werũ magoti marĩa ĩgathĩkĩte. We need to look at the state of businesses and why businesses are closing down or relocating or reducing their workforce to be able to keep people in jobs. So for us, it boils down to supporting enterprises to be competitive. As we are facing the budget 2025-2026, we are requesting the government to consider the recommendations that we submitted to the CS Treasury earlier this year aimed at reducing the tax burden on citizens and businesses. Kũringana na riboti ya ũthuthuria ya FKE ya mwaka mũhĩtũku, yonanirie magoti ma igũrũ, ũgwati wa kũrwo gwĩka mĩtũkĩ na kũhonokia biacara nyingĩ na njĩra ya kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na rĩu ũtongoria wa gĩkundi kĩa Freemason nĩ mareganĩte na mĩhuhu ĩrĩa ĩhunjagio magĩkuruhanio na ũhoi wa ngoma ũndũ ũmwe na ũtonga wa naihenya ũtarĩ na mĩthingi mĩkinyanĩru. Na kũringana na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Grand Master Mason William, gĩkundi gĩkĩ Grand Master Mason William, William Ramsey matikoragwo, William Ramsey matikoragwo na thiri na thiri na njĩra tarĩ nguo of the laws of the country that they live in. They're in country that they live in. They're encouraged to do all that they can for their neighbour, encouraged to do all that they can for their neighbour and to become good people. Grandmaster Manson William Ramsay kuma bũrũri-inĩ wa Scotland na ũrĩa nĩwe mũtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ wa gĩkundi gĩkĩ, oigĩte wĩra wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũteithia andũ arĩa matehotete thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa ningĩ mateithagĩrĩria arũmĩrĩri ao gũkũrana na gũkinyanĩria maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matekwaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matekwagarara ihoto cia ũmũndũ, garara ihoto cia ũmũndũ. We are simply good honest men. Somebody will propose you, somebody will second you, and then the process starts. Second you, and then the process starts. Hamwe noguo nĩatarĩirie nĩ hamwe noguo nĩatarĩirie nĩmakoretwo makĩiyũkia atumia thĩinĩ wa Freemason ona gũtuĩka matitukanaga rĩrĩa maratabania mĩcemanio kumana na ũndũire wao. We've got people who are doctors, we've got people who are building workers, we've got people who drive lorries. Ihoero-inĩ rĩrĩ amemba a Freemason macemanagia gatagatĩ ka maita matandatũ na maita 10 harĩ mwaka na mĩcemanio ĩyo matarĩirie nĩyo ĩmahotithagia gũkũrana maũndũ marĩa makinyanĩirie na marĩa marabatara gũkinyanĩria. O rĩngĩ kwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Kwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mwea Gatũndũ ya Rũgongo thutha wa mũndũrũme ũmwe kũgwa rũĩ-inĩ rwa Karĩmeno akĩgeria kũhonokia kaguka gake karĩa karerĩkana karendaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia rũĩ-inĩ hwaĩ wa ira. Mwĩrĩ wa Samson Kimani ndũrĩ ũrahota kũrutwo rũĩ-inĩ rũu amu nĩ rũihũrĩte maĩ. Aikari arĩa matinda makĩgeria kũruta mwĩrĩ ũcio makĩoya thirikari ya Kiambu kũmatũmĩra athambĩri. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti makĩria. Kĩeha na ihoru nĩ cithiĩte na mbere na kũmĩra mũingĩ wa Gucirie aragwa aragwa na ararĩkia kũnyua maĩ. Ona thengia ya kwenda kwĩruta muoyo Kariuki aracokire gũthambĩra arehonokia na kĩroko kĩa ũmũthĩ akorirwo mĩtĩ igũrũ hakuhĩ na rũĩ rũrũ rĩrĩa aikirio ngono nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Karibaribi. Ararikĩte maĩ-inĩ no aranyitĩte nyeki rĩu gukawe ageria kũmũkinyĩra amũrute nake agogoka thĩiniĩ. Rĩu kũrereka ndagĩka ya mũico rĩrĩa kĩnyeki kĩu kĩramunyũkire gukawe araumire na kũrũga maĩ-inĩ amũhonokie. O harĩa maronekire marĩ erĩ na marageria kũhonoka nĩ rĩu maronekire marĩ erĩ na marageria kũhonoka nĩ rĩu marĩ othe erĩ marĩ othe erĩ no ndagĩka ya mũthia tondũ kũrarĩ na nduma. Kimani aragũire rũĩ-inĩ rũrũ akĩgeria kũhonokia kaguka gake. Aikari itũũra rĩu makĩhoya thirikari itũũra rĩu makĩhoya thirikari ya Kiambu kũmatũmĩra athambĩri nĩguo kũmũhonokia kuma rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno na nĩ riboti ya kĩeha mũno mũno makĩria. Na kumana na wongerereku wa wendia wa njohi matũũra-inĩ ma gĩtango nĩ aikari na gũcũngĩrĩria ikuũ. Njohi ĩnyuagwo throughout the day. Ĩnyuagwo atĩa? Provided nĩ hagĩa customer gũtirĩ mathaa njohi ĩtanyuagwo. Nĩ ndĩgũgĩtuĩka atĩ harĩ andũ matuĩkire makuire. Karũkũ nĩ mũĩ kũrĩ andũ makuĩte ana nĩ ũndũ wa njohi. Muthoni wa Wachira nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ na ũmũthĩ nĩ mũtumia wa ndigwa ũtigĩirwo mũrigo mũritũ wa ũreri wa ciana ĩndĩ gĩkuũ kĩa mũthuriwe gĩacũngĩrĩirio nĩ njohi. Ũrakora mũndũ nginyagia nĩ arathuguma. Andũ mambĩrĩrie kũmenana for nothing. Lydia Mũrĩithi ũrĩa nĩ MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya Kirinyaga na umĩte itũũra-inĩ rĩrĩ akiuga aikari makoretwo magĩteta kumana na wendia wa njohi ĩno no rĩu mũgambo wao nĩ wĩiguĩkĩte. Ciana cia itikomaga tondũ mbaĩ ĩyo ĩ thĩinĩ wa itũũra na thĩinĩ wayo ĩhakanĩte na mĩciĩ na mambĩrĩirie thĩna ũcio kuma 2018 nĩrĩo thĩna ũcio wambĩrĩirie na rĩu nĩ moiga matikwenda mbaĩ ĩyo na nĩ mahoya mwene ahote kũmĩtwara itũũra rĩa Kĩvingoti kana Kĩandai kana Barisũ kana ona itũũra rĩa Kĩbũrũ. Mũikari gĩtĩ wa bodi ya ũheani wa marũa ma wendia wa njohi Maina Kĩhia agĩathana irabu ciothe kũhingwo ta ũrĩa aikari mendekithĩtie. Tumenye kana nĩ agĩrĩire kana nda. Maya nĩ mohoro.